O mwaka thi matanyihĩire 150 arĩa ni hamwe na onjoria, agendi na aikaria mataoni ma Malindi, Watamu na Kilifi nĩo mahũthagĩra kĩharo kĩa ndege kĩa Malindi. Kumana na wĩingĩ wa athii kĩharo-inĩ gĩkĩ, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria mĩhang'o ya gũcenjia ũthiũ wakĩo o hamwe na gũkĩaramia ũhoro ũrĩa komishona wa gĩcigo gĩa Gĩcũa-inĩ Rhoda Onyancha atũgĩrĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima waki ũyũ. As at now, we are at 60% for the overall works, and based on the volumetric measurements of the works, we expect the contractor should be able to vacate site before the contract elapses on May 5th. This airport serves not only Kilifi County, but it also serves part of, or it also serves Kilifi, Tana River County. So it's a very, very important facility, even as much as we are looking at international visitors. Thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 242 nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno, kũrĩa ĩrekĩrĩra na njĩra nene mĩhang'o ya kwaramia njĩra ĩrĩa ndege ĩhũthagĩra itemi-inĩ rĩa kũhe mweke ndege ingĩ nene. The process of acquiring more land is going on so that we are able then to extend the runway from 1.4 to 3 kilometers. And I know that for a long time, most of our investors here in Malindi, especially in the tourism sector, have been asking the government or requesting the government to extend this runway. And I want to assure them that this is in the process. Ni waki ũrerĩkana warĩkĩrĩrio ũgũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũthii o hamwe na rũhonge rwa ũgendi na makĩria kaunti-inĩ cia Kilifi na Tana River iria ikoragwo ciĩhokete kĩharo gĩkĩ. We want to appeal also to the people of Malindi that all this is being done for them to jumpstart the economy of this area and also bring in more investment. Especially, you see, Rana Kuraru, it's an area where we have so many investors coming in, Tana River also the same way. Kũrerĩkana kĩharo gĩkĩ kĩaramio nĩ gĩkũhe mweke mĩhang'o ya kuongerera mũigana wa ndege o hamwe na kũrehe ndege iria irĩ na ũhoti wa gũkua namba nene ya andũ o hamwe na mĩrigo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.